Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandikiritwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai na ngakena ni kumenya ni Ngai unjui makiria moria kirindi kinjui, ni Ngai unjui makiria moria ndiui, no tugi wa Ngai witu ugakorwo ri iguru riakwa. Wi karibu sana thiini wa mahoya ma rucini, wi karibu sana thiini wa tungata-ini uria tuhetwo ni nawe ni Mwathani nigetha tutungate Ngai na tugakorwo tukiaria uhoro wa Ngai uria twendete na Ngai uria tutwaranaga nake muthenya na utuku. Twi thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twi thiini wa tungata-ini wa Mwathani, twi thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Ngakwira karibu sana aria mari thiini wa bururi wa Kenya, aria mari thiini wa mabururi ma nanja, na ngetikia Ngai witu ni mwagiriru na Ngai witu ni mutugi. Tha cia Ngai witu ni itukinyireire, utugi wa Ngai witu ni utukinyireire na ngakena ni tondu wa tha cia Ngai. Ni njui wina mwihoko Ngai ni egwika maundu manene. Ni njui ni wirigireire Ngai witu ni egutwarana hamwe nawe. Ni njui ni witikitie kwi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Rekei tuhoe. Twagwitigira muno Jesu kigongona githeru, twakwambararia muno Ngai kigongona githiku no theru. Withamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Withamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ nĩ watoranirie mbara. Ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha Ngai na ũndirikane. Theria mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ũiyũire gĩko. Theria meciria makwa Ngai kĩgongona kĩama nĩgetha magacĩre. Ngoro yakwa reke ikinyanire utugi-inĩ waku.
mwiri uyu wakwa reke ukugocithie ni tondu ni hekalu yaku, ndigithukanie na mbara ciothe na undigithukanie na uru wothe. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya, Ngai tondu ni uri tha na ni uri hoti, ritwa riaku rirotugira. Twi moko-ini maku Mwathani, tukimenya ati we niwe thayu witu na niwe mwihoko witu. We niwe Ngai witu na niwe gikeno witu. Nindagutia rucini ruru Mwathani, na ndaguthaitha witikire gutheria na kunyamura. Ngitira Ngai undigithukanie na uru wothe wa Saitani, ngitira undigithukanie na ikuũ ciothe na mitino yothe ya Saitani. Daimono mibango ĩrĩa ibangagira andu aku Mwathani ndigithukanie nayo. Ndi guoko-ini gwaku Jesu kigongona githeru, we utari hindi ucenjagia na ukagaruruka. Wi muthingu na wi mutheru. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Twagomana nigetha twanirire kiugo giaku na tuhunjie kiugo giaku uria gitarie. Jehova muthamaki wa thamaki, Ngai we uturaga muoyo twi moko-ini maku. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu aya mari thiini wa bururi wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja. We warahuraga andu aku, Ngai arahura andu aria mari aku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, teithia andu aria mari aku. Rwirira andu aria mari aku ni tondu ni uri hoti. Ni wega Jesu kigongona githeru ni gutwihokera muthenya uyu. Ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Ndagitheria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia uhonokio wa Ngai witu ni utukinyiriire. Ngitikia kiugo kia Ngai witu ni gigututongoria maundu-ini mothe. Jehova ni twetereirie twarane na ithui na umagaranie hamwe na ithui. Ngai kigongona kia matu-ini nigetha utorania na hinya waku wonekane. Tukiambiriria tungata wa muthenya wa umuthi, ambaniriria na ithui Mwathani. Tugitire kuri uru wothe no tugitire kuri mbara cia mithemba yothe. Twi guoko-ini gwaku ni tondu wa utugi waku. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Wi Ngai utacenjagia na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wi Ngai utacenjagia na Ngai utũraga muoyo tene na tene. Nikio tweiga moko-ini maku. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite ndagika-ini na ithaa rĩrĩ. Tutongorie Mwathani, twarana hamwe na ithui. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
ma muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ikiurio thakame ya mundu ucio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mweke wega na tũgĩe na hinya nĩgetha tũmĩrĩrie ngoro na tũthiĩ na mbere na ũrutani wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ nawe ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũkehokerwo mahoya ma rũcinĩ, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai hamwe, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ itũkinyĩrĩre. Wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Mwathani, na nĩtũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22, na nĩtũkoretwo tũthomete wega tũgoka tũkarehane wega, na Ngai witũ akaneneha mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩtũ-understandĩte maũndũ maingĩ na tũkamenya maũndũ maingĩ megiĩ mũnabii Jeremia, na tũkamenya harĩa ũhoro ũrikĩire, tũkamenya harĩa ũtugi wa Ngai ũkinyanĩire, na tũkona ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa atoranagĩria andũ ake naguo. Rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 22 nĩtũrathomire ira kamũra-inĩ ga 17, na tũrakĩaria maũndũ maingĩ mũno niĩ hamwe nawe, na tũrarora maũndũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũrorete kũingĩra kamũra-inĩ ka 18, na thĩinĩ wa raini ya 17 Jeremia 22 nĩtũroigire no rĩrĩ we maitho maku ona ngoro yaku itirĩ ũndũ ũngĩ iroranĩtie naguo tiga o gũcumĩkĩra. Ngwĩciria nĩ mwaririkana tũkĩaria ũhoro wa gũcumĩkĩra indo ciene, ona gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ na ũũru mekĩte, ona kũhinyanĩrĩria, ona gwĩkana maũndũ ma ũhinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie kũrĩ maitho maya ma gũcumĩkĩra indo ciene, na nĩguo tũratigĩrĩire. Ngai witũ nĩ atũrute ũhoro-inĩ ũyũ wa kũhinyanĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria andũ, nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria arĩa marutaga wĩra kwao mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria andũ ao arĩa matarĩ na hinya, nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria atumia a ndigwa, kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria ciana cia ngoriai makamatunya indo ciao aciari ao makua, makamatunya mĩgũnda. Nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria atumia arĩa makuithĩtie athuri,
na ugakoraga gatagati-inĩ ka mũtumia kwithia mũthuri nĩ aitatwo mũciĩ ũcio na akagererio ruo-inĩ rũnene mũno na akagererio thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Ũcio nĩ ũhoro wa kũhinyanĩrĩria na ũhinya. Mwathani arogocwo mũno. Na no kũrĩ andũ mahatanagĩrĩria mawĩra-inĩ kũrĩa mũrutaga, ũgakoraga wetwo nĩ waheo gatĩ ga supervisor kana ka foreman, nĩ ũrahatĩrĩria andũ arĩa me rungu rwaku. Angĩ ndũrenda magĩe mũcara, angĩ ndũrenda marĩhwo, angĩ ndũrenda. Hinya ũcio wĩnaguo nĩ mũnyinyi mũno wa kũhatĩrĩria mũndũ wa Ngai. Nĩ kaũndũ kanini mũno kau. Ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na ũngĩona supervisor ũrakũhatĩrĩria ũkamenya nĩ mũritu, tondũ kahinya ga supervisor nĩ kanini mũno. Ũngĩona foreman ũrakũhinyĩrĩria ũkamenya nĩ mũkĩgu, tondũ kahinya ka foreman nĩ kanini mũno, tondũ no ka mwaka ũcio wĩ hau. O mwaka ũcio araka noguo kũrĩkia thenge hau. Na rĩngĩ hihi nawe ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ Ngai egũkorwo akwĩhokeire handũ hangĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũrahutia hanini ũhoro wa andũ arĩa maitaga thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Thakame ya andũ arĩa matarĩ na ũũru mekĩte. Na ũgakoraga we nĩwe ũrĩhagwo ũthiĩ ũkoragane. Na ũrĩhagwo 2,000, 3,000. Mbeca icio ũinũkagia thakame gwaku mũciĩ. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka nacio tondũ nĩ mbeca cia thakame. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na agũkũre na akũhonokie. Ume rebo-inĩ ĩyo ya kũragana, kũhakwo nĩgetha ũragane, kũhakwo nĩgetha wĩkĩrĩre andũ irio thumu, tondũ ũrutaga wĩra mĩkawa-inĩ mĩnene, wĩkĩrĩre andũ irio ndawa, makue thutha wa wiki 2, 3, we ũraganaga na gũtirĩ ũndũ andũ acio ũroraga mekĩte. Moko maku megũtuĩkanga wĩroreire, maũndũ maku megũtuĩkanga wĩroreire, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tigai kũragana na mũtige gũita thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Andũ aingĩ arĩa maroragwo na arĩa maroragana nĩ andũ arĩa maroneka ta maroimĩria mũtwe, arĩa maroneka ta maracaini mũno, arĩa maroneka ta mangĩthiĩ mbere mũno. Acio nĩo maninagwo magakirio, itũũra rĩgakirio. Na nĩ wega kũmenya na kũhoya Ngai mũno. Na nĩ ũkoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu mũndũ ũrĩa wonekaga tena riri kana tena ũgĩ kana ũrĩa ũngĩhana ta angĩũkĩria bamĩrĩ, ũgakoraga nĩ akuire premature death. Ũndũ ũcio nĩ tũrĩũrora tũmenye nĩkĩ gĩkĩ kĩingĩraga thĩinĩ wa bamĩrĩ gĩkoraga kĩrĩa kĩrasaini. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ ũrĩa Ngai aguũrĩirie nĩ ũndũ mũritũ mũno, na nĩ ũndũ ũrabatara ona kũhoerwo mũno, tondũ nĩ ũndũ ũkũraise alarm meciria-inĩ ma andũ aingĩ, na nĩ ũndũ ũgũtũma andũ manĩrĩre mũno na moigĩrĩrie mũno. No ũguo nĩguo gũgũkorwo kũrĩ. Ngai witũ nĩ anaheana ũgĩ na akaheana ũmenyo. Ngai witũ nĩ anaheana ũtaũku wa maũndũ, no andũ makaga kũnyita na kũguũria na kũwaria ũrĩa ũtariĩ. Mũciarĩtwo rĩngĩ kwanyu mũrĩ bamĩrĩ ya andũ 7, na ũrĩa woimagarire agĩthiĩ kũrĩmia ibuti rĩa mbere, agĩtuĩka ũcio nĩwe wagũra kamũtu ka mbere kwanyu, nĩwe wambĩrĩria kũmũgũrĩra tũratũ twa slippers, nĩwe woneka nĩ agũra tũtambaya twa kũhumbĩra itĩ cia mbaũ kwanyu mũciĩ. Mũndũ ũrĩa woneka tiena kĩoneki, ũkaigua nĩ akua road accident, nĩ akua gĩkuũ gĩa kũragwo, nĩ akua gĩkuũ gĩa mũrimũ ũtaramenyeka. Ngai witũ nĩ ekuohora families inĩ maũndũ macio. Na ciana citũ iria ironeka ciĩna future itikae gũkua ũrĩa atata wao makuire, ũrĩa brother ciao ciakuire, ũrĩa sister ciao ciakuire, ona ũrĩa angĩ a mama wao makuire na maithe makuire. Bwana asifiwe sana. Wanekora gatagati-inĩ ga thĩna, ũgekora nĩ mabiũbiũ your brother ũrĩa ũroneka gatarĩ we ũkũmũruta irima nĩ aninwo nĩ athira. No ũhoro ũcio ũgacoka andũ magacoka thutha kũndũ kũraihu mũno. Na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ cikoragwo arĩ mbara ingĩ cia kĩroho, ikoragwo arĩ mbara nditũ mũno. Ngai witũ nĩ ekũhe marĩtwa macio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, nĩ tondũ nĩ mbara ikoragwo ciĩ nditũ mũno. Ũgakoraga mũirĩtu ũcio nĩ oragwo,
mwanake ũcio nĩoragwo. Na noguo gũthiagwo na matũũra-inĩ, kũngĩoneka mũndũ ena kĩoneki gĩa gũkũria itũũra, mũndũ ũcio nĩaninwo nĩ athenga. Kũngĩoneka mũndũ ena kĩoneki gĩa gũkũria bũrũri kana kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩonũhwo, mũndũ ũcio nĩahihinywo, mũndũ ũcio nĩathengio, mũndũ ũcio nĩathira. Ũguo ũhoro ũkoragwo wambĩrĩirie harĩa igũrũ, ũgoka ikũrũkĩte nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Ũyũ Ngai nĩ Ngai ũnogetio nĩ waganu ũyũ wa ũragani na gũita thakame ĩtarĩ ũru wĩkĩte, kũraga andũ matarĩ ũru mekĩte. Ngai nĩ mũnogie nĩ ũndũ ũyũ, na tondũ Ngai nĩ ũiguaga thugundo ciothe irathugundwo cia kũraga andũ matarĩ ũru mekĩte, arĩa marathugunda mathengie, arĩa marathugunda Mwathani tũthengerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu wĩyo thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra bũrũri witũ, thamakĩra matũũra maitũ, thamakĩra maũndũ mothe maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo andũ ao matarĩ ũru mekĩte, nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo sisters ciao, kũrĩ andũ moragĩirwo brothers ciao, kũrĩ andũ moragĩirwo maithe mao gũtarĩ ũru mekĩte. Ngai tũũra ũmaririkanĩte, no tũũre ũhotanĩire andũ aku, na thugundo iria irathiĩ na mbere cia ũragani, Ngai ũcithatie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩera rĩrĩ twarĩtherie na thakame ya Jesu Kristo, rĩera rĩrĩ twarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe, tũgetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, na tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. We Ngai ũhonokanagia tũhonokie, no tũthare ũru-inĩ wa mĩthemba yothe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ tũrathomire na tũraria ũhoro wa ona gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ na ũru mekĩte, na tũragweta ũhoro wa kũhinyanĩrĩria mũno na andũ ũrĩa mahinyanagĩrĩria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũragĩthomire mũraini ũcio wa 17, na rĩu ningĩ ndĩrenda tũingĩre ũndũ-inĩ ũngĩ thĩinĩ wa mũraini wa 18, thĩinĩ wa Jeremia 22 verse 18. Nĩ tũgũthoma nĩgetha tũteng'ateng'erie ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na tũkoragwo na karamu na karatathi tũkandĩka maũndũ marĩa moima matariĩ marĩ prophecy, matariĩ ta prophecy, nĩgetha ũkanyita na ũkaririkanaga na ũgathiĩ ũgacokera maandĩko macio wandĩka, tondũ Ngai nĩ ekũrekereria hinya na ũhoti, na Ngai nĩ ekũrekereria ũtaũku, na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũno, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ wega gũkoragwo na note, ũkandĩka ũndũ, no njarie ũndũ thenge, na ũndũ ũcio ũcoke umĩre rũciũ. Nĩ ndirikanĩtio maũndũ maingĩ mũno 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 nĩ andũ, na ngona nĩ ngwĩkĩra ũndũ ũcio hinya. Maũndũ macio mwandĩkaga nĩgetha honeka ũndũ ũkaringithania, nĩ wega kwandĩka, na ũndũ ũcio kwandĩka nĩ mwega mũno. Ũguo Ngai amũrathime inyuĩ mũndirikanagia maũndũ, mũkanjĩra nĩ woigĩte ũũ, nĩ woigĩte ũũ, nĩ watũrutĩte ũũ, kũrekĩka ũũ, gũikarĩte ũũ. Ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno, na ũgatũma ngoce Ngai mũno. Ũguo nĩ wega gwĩkĩra ũndũ ũcio hinya, gũkorwo na karamu gaku na karatathi na kana na ibuku ũkandĩka harĩa maũndũ mamwe ma marĩa tũragĩthoma mena hinya na me thĩinĩ mũno, nĩgetha kwandĩka nĩ kwega. Andũ othe matihananaga ciongo, andũ matihananaga mĩtwe, na mĩtwe ndĩhanaine, ũnyiti wa maũndũ ndũhanaine, na Ngai aramũhe memory njega, na Ngai aramũhe meciria mena thayũ, nĩgetha mũkaririkana maũndũ mothe na mũtikae kũriganĩrwo. Memory yanyu nĩ therie nĩ thakame ya Jesu Kristo. Mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoiakimu, ũyũ tũrorete gũthoma raini ĩno nĩ tondũ wake. Ũririkane nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno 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 tũtaũkĩtwo nĩmo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia,
na Jeremia niagereirio ruo-ini muno muno ni athamaki, akigererio ruo-ini ni atongoria, akigererio ruo-ini ni athinjiri Ngai. Uguo tugithoma uhoro uyu ni ugutaukwo ni kirumi kiriku giki, tondu muthamaki uyu mandiko moigaga ona akua ndathikirwo. No ni njui niguo maroiga ndathikirwo, ati agucururukirio guo ta ndigiri agĩikio irima. Ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Na maundu mangi rekagei tugathoma tukamenya, nigetha riria wona mundu tanathikwo na njira ina mutugo mwega, ukamenyaga mundu ucio kwina mbara ciake na Ngai, mundu ucio kwina mbara ciake na uthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo, tondu mundu wa Ngai ni amenyagirirwo, ona kiimba kia mundu wa Ngai ni kimenyagirirwo. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ka 18 Jeremia 22. Tondu ucio ha uhoro wa Jehoiakimu muru wa Josia muthamaki wa Juda, Jehova ekuga ũ, unyite muno, Jehova ekuga ũ, andu matikamũrĩrĩra, andu matikamũrĩrĩra, moige iya muru wa maitu, iya muru wa ithe witu, ona kana iya mwari wa ithe witu. Ningi matikamũrĩrĩra moige iya mwathi witu. Tathikiriria, ona kana iya unene wake. Bwana asifiwe sana. Muthamaki uyu Jehoiakimu, ihinda riake riakinya, uyu muru wa Josia, mandiko maroiga ati andu matiamũrĩrĩire na andu matikamũrĩrĩra, andu matikainia mutwe moige iya unene wake, iya muru wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ona kana maririthie muka na ciana ciake, ariu na ari ithe witu, haha niho turi na niho turorete. Athamaki aingĩ arĩa mekuninwo nĩ Ngai, ona arĩa mekũrĩrĩra athamaki nĩ arĩa metuaga. Umenye athamaki nĩ manakua, andu makoria kaĩ ng'ani angĩkua. Kaĩ mũndũ mũna angĩkua. Kũu nĩ kwaga kũrĩrĩrwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ manakua na family-inĩ yanyu, werwo ng'ania nĩ akua ũkamaka, ũkũiga hĩ kaĩ anko angĩkua, na nĩguo arakinya gatano ya njamba. Hĩ kaĩ tata angĩkua, kaĩ cũcũ angĩkua. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgiaga andũ nginya itũũra-inĩ na bũrũri-inĩ, wĩra wake nĩ cucucucu, kũhũrithania andũ matũũra-inĩ, kũhũrithania andũ icagi-inĩ, gwetha tũcira tũtarĩ na bata. Rĩrĩa Ngai angĩthengia mũndũ ta ũyũ, andũ othe nĩ mũtwe mathiũrũraga. Kaĩ ng'ani angĩkua. Bwana asifiwe sana.
Ngai akiuga mundu uyu ndegũcakaĩrwo, mundu uyu ndekũrĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ o family cia baba mundu twariganĩtie nake mũgũnda mũtumia akuire na niĩ ngĩmaka ngĩrigwo haiya tondũ arĩa atumia arĩa mahatĩkaga mĩhaka, arĩa atumia arĩa mahatĩkaga mĩgũnda, nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ahatĩkire mũgũnda witũ akĩenja thangari akĩhuria mũno ta biti 5. Ũcio nĩ mũndũ taramaka tene thangari arakinyĩra agĩcokagia tĩri na gwake. Maibadha agĩthiĩ agĩkora mũgũnda wake ũhurĩtio wothe na ũkarĩo ta biti 5. Akĩmenya nĩwe nĩ mwarĩ wa ithe we, marĩ bamĩrĩ imwe. Agĩthiĩ akĩmwĩra tiga kũmaka, hau ũkinyirie nĩho ngwĩkĩrĩra mĩkũngũgũ. Akĩmwĩra ndiuma na ũru nĩ thangari ngwenjagĩra. Akĩmwĩra ũramenya nakĩ kana thangari gwakwa nĩ cash crop? No wakwĩra ũndutĩre thangari mũgũnda wakwa? Thangari nĩ nyeki ihũ ĩtonyaga rungu ĩhana ndaimono, nehĩnjagia mũgũnda kũhĩnjia. My daddy akĩmwĩra thangari gwakwa nĩ cash crop, ndigũkwĩrĩte ũnyenjere. Ningĩ rũciũ agakinyĩrio hau. Rũciũ ningĩ agoka na ũndũ ũngĩ, wakora nĩ ingĩra biti 3. Akamwĩra wĩrĩ ona wenda ngũnengera wothe nĩ ngũkũnengera, tondũ rĩu mũthee nĩ aramenya atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ taitũ nĩ nyumu maũndũ mothe. Akamenya nĩ tamaa ihũ ĩtathiraga. Ndika nĩ wanarigania na andũ acio, ona gũkũ membũrĩ hatũriganĩtie na neighbor wendaga kũhatĩka rũgiri. Mũru mũrogi. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtũra ateng'eranĩtie nawe na ũkahoya Ngai mũno, ũkĩhoera arata na ũkĩhoera neighbors. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ ũriganagia na andũ ũru, na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ a Ngai maheo andũ ũru ũcio nĩgetha mahote kũhoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthiaga ũgakoraga mũndũ mũru akua itũra, andũ makĩaga kũmũcakaĩra maga celebrate. Mũthamaki ũyũ andũ makĩrwo matikamũrĩrĩra, matikoiga mbu nĩ tondũ wake, matigakũngũĩra ũnene wake, ndakaririkanwo. Nĩ kũrĩ andũ mwanakorwo nao matũũra-inĩ a mũthemba ũcio, nĩ ũrĩa magiaga andũ, nĩ ũrĩa manyariraga andũ. Ũkaiguaga mũndũ ũcio nĩ akuo kamaka. Ona wĩra-inĩ nĩ kũrĩ anene akũgia andũ marĩ ũkabira mũingĩ mũno, makuaga matakinyĩtie matukũ mao, na matirĩragĩrwo. Andũ mathiaga kuo kũrĩa na kũnyua, na kĩrĩndĩ gĩothe gĩkorania haiya ũguo ng'ania no akue. Tũtiroĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 18 ka 19 ũigue. Agathikwo o ta ũrĩa ndigiri ĩthikagwo, na hau ũkururĩre na wandĩke na capital letter. Bwana asifiwe sana. Agathikwo o ta ũrĩa ndigiri ĩthikagwo, amu nĩ kũgucũrũrio akagucũrũrio aikio na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya ihingo cia Jerusalemu. Anyitwo kũgũrũ
ni mundu itamakaga athia kururitie ikianio na kuu ni njohi akimu waku ai kwa ona ni twathire mathiko mangi handu Githunguri kimundu kimukora kiageragia kugemererio ni nyina ngira mutumia wakwa nyina ni muhoi Ngai muno ni ndaici uri iciaraga muhunjia na igaciara murogi igaciara muragani na ni ndo imwe uguo mwana wa mutumia ndoragio nda cia tumia itiuragio iciaraga mundu muthingu igaciara muragani igakua muragani igakua mundu mungathia ukuroraga uguo naragwitwo mama. Bwana asifiwe sana. Ngira mutumia wakwa mathiko maria turathie ni make maramari no riu nyina tuhoyaga nake kuma tene na andu amwe ao ni maramari we no hari mwana kiomwe wao twanahunjia nake muno utungata ni utonyagia mundu kundu kungiona ungihaka giko na ndakwira kimaramari no kimaramari mathina maria mari kuo mathiko macio ndore wa mona ngukona mathiko mena thigithigi nyingi ukamenya kundu guko kwina undu athi kuharurukitha ndukuri kiharuruka na mutwe likigamba thi papa likirukana kimaramari githiko uguo ni ta gukucururukio andu makiuga anda cio maniti na nyita mikwa wega ti mikwete kunyititwo wega. Bwana asifiwe sana. Atakiriwe wa mbere kuharurukio koja harurukagio na kirini igithie speed kwa todo mundu cio ni murume. Bwana asifiwe sana. Ndandu kurigia tukana gatagati na guikangio tiri tondu no oro ihinda ria social media oro cio ngeturendete muno magika kabara pujega tiri wiki hinya gutiri mundu wamenyerere kurathi no na haria andu ni maiguire oro mutumia kone wajurage tariki kiu ngimwira we ndeto ingi mundu oragia kinya mucii ithe ndikurire ni kuturoka. Bwana asifiwe sana. Muthamaki uyu akirwo ni kugucururukia kagucururukio tariu na mwaro ithe witu ucio wagateka tumigunda karima gake kenjirwo gakinyiha kaiganirio kenjiriwe hau ningi agithiko na akigirwo tono mundu wa family tikuga ati gwitu ati kuri andu ega theri akigirwo ndakorire andu macokanirire mosari na hau niho tuli twi mandiko-ini ati mbeca mundu uranetwo deposit ya kuiga ithanduku na hasiri ni aranyire irathira riu ne kuruta mararuta mbeca ingi ni thina uria wonekaga gikinya makijiro ni weka wega bishop we twina thina ngimenya uti thina tore nyitagirira ari na rithe witu thina uriku mutumia uyu mundure turanegerete mbeca cia ngari na ithanduku ri okay get deposit ndaraigite ni aranyuire ciothe ni njokaga mandiko-ini. Bwana asifiwe sana. Ngimenya hadibatie kunyitirira undu ona uriku ngimera ni sawa Ngai witu ni mwihokeku tondu ni mutumia mururagia andu itura na kio kiria ni kimaramari kiari hai wiroba. Bwana asifiwe sana. Na nyina ni wigaga nino ni jiarite muhunjia mutikanyarare nino ni jiarite kimaramari
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũthogothanaga mũno. Maandĩko maroiga agathikwo o ta ũrĩa ndigiri ĩthikagwo. Amu nĩ kũgucũrũrio akagucũrũrio aikio na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya ihingo cia Jerusalemu. Wanona mathĩna ta macio. Nĩ njũĩ kũrĩ kũndũ ũgereirio nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũteithie tũtige kwananga wĩra wa Mwathani. Nigetha ũrĩa maandĩko moigĩte atĩ nginya gĩkuũ gitũ gĩgakorwo kĩrĩ ũndũ wa bata maitho-inĩ ma Jehova. Kũhurũka gwitũ gũkorwo kũrĩ ũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũkoma kwa andũ a Ngai gũkorwo kũrĩ ũndũ wĩ bata mũno maitho-inĩ ma Jehova. Nĩguo kiugo kiugaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ no age gũkĩgucũrũrũkio ta ndigiri. No mathĩna makĩre kũgucũrũrũkio ta ndigiri. Ngai witũ atũhe thayũ na atũhe gĩkeno. Nĩ rũcinĩ tene. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tũtikĩrũga kamũra-inĩ gaka. Kana tũkarũge tondũ nĩ tene. Mũkwenda atĩ andũ a Ngai. Akagucũrũrio aikio na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya ihingo cia Jerusalemu. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 20 karoiga atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, ta ambata ũthiĩ Lebanoni ũkarĩrĩre kuo. Ona ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene wĩ kũu Bashani. Ona ningĩ ũkayũrũrũke wĩ kũu Abarimu. Nĩ gũkorwo anyanya aku othe nĩ anine. Bwana asifiwe sana. Anyanya aku othe nĩ anine. Ngurubu ya andũ arĩa othe mũretĩaga nayo rĩ nĩ thengetio. Ngurubu ya andũ arĩa othe mũrarĩaga nao rĩ nĩ nine. Ngurubu ya andũ arĩa othe mũrathondekaga itatĩ nao na mũrathondeka ciama nao rĩ cia kũhinyanĩrĩria na gũthondeka ciama cia gũtunya atumia arĩa matarĩ hinya na arĩa matoĩ gũthoma rĩ nĩ nine. Bwana asifiwe sana. Kĩama kĩrĩa mũrarĩ nakĩo rĩ kĩa wendia wa mĩgũnda rĩ nĩ tondũ wa gũtunya atumia ndigwa na kũhenania na mataitũ ndirĩ gĩothe nĩ kĩnine. Nĩ ta haha itũ njatha-inĩ. Andũ arĩa marĩ kuo machairman na masekretari nĩ atunyani. Ona dokumenti nginyo na imwe cia mĩgũnda ya kanitha nĩ mahithanirie. Na marĩ o hau mageraga hau na slippers mahunyũkĩte kũhunyũka. Bwana asifiwe sana. Na makahinyĩrĩria atumia ndigwa to mĩgũnda ĩyo nĩ ya society. Makahinyĩrĩria andũ arĩa matarĩ kĩene mekuo athuri acio na memenyerere mũno. Tondũ angĩ mambĩrĩirie gũkuithia ciana ciao cia ihinga nda makĩrĩkĩrĩria marigithathi na Ngai ndetigithĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũhinyanĩrĩria waganu
Ngai arotuiguĩrĩra tha. Anyanya aku arĩa mwayaga nao rĩ, na arĩa mwarogaga nao rĩ, na arĩa mwatunyanaga mĩgũnda ĩrĩa mwendagia nao rĩ, Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, othe nĩ anine, othe nĩ anine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeka. Othe nĩ athiru, gũtirĩ ona ũmwe ũtigarĩte, na gũtirĩ ona ũmwe Ngai ekũreka atigare, tondũ nĩ mĩici mĩtheri. Na kwanja ũmwe nĩ pastor, ta gũkũ njetha-inĩ ũmwe nĩ pastor wa kanitha ũmwe thĩinĩ wa Kenya, na arutaga ũira ũkaigua tongĩrĩra, no ũkarika gĩkĩ nĩ kĩmaramari, nĩ kĩa mũgũnda, gĩtunyanaga mĩgũnda ĩno ya thathaitĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ arerwo ambata ũthiĩ ũkarĩrĩre na kũu, ũkoigĩre mbu na kũu, ũgakayũrũkĩre na kũu, twehererie ruo rũrũ, tondũ andũ arĩa ũrakaĩra nĩ atunyani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ itũũra-inĩ rĩanyu gũtirĩ ũndũ monaga mwega, na ndimenya nĩkĩ andũ acio atua kũnoranoraga ũrimũ, atua kũhĩnjaga ũrimũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona andũ a gĩthemba kĩu, tũmburoka tũu tũkoragwo tũkĩenda kũhatĩrĩria andũ icagi-inĩ, atua kũnora akanora ũrimũ, atua kũhĩnja akahĩnja ũrimũ, na gakurubu gake gothe gakoragwo gĩ gakurubu kairũ kahana kaboko haramu, tũtikoragwo na riri. Othe makaninwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ kũrĩ atumia mambĩrĩirie itatĩ, makĩte manyũmba ma hinya mũno, makagũra mĩgũnda, magaka manyũmba. Ũmũthĩ ũyũ mbeca icio maigaga nĩ mbara kũrĩ arĩa matigarĩte na kũrĩ ciana ciao. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta rĩu ona gwitũ Mai Mamu nĩ arĩ na ciama icio, no iguaga tondũ ndarĩ ho, mũkĩenda kũhatĩrĩrio nĩ arĩa me kĩama-inĩ kĩu. Ngurubu iyo yothe ya kũhatanĩrĩria Ngai nĩ akũmenina. No ũkoragwo othe matirĩ na riri, momĩte ũthiũ ta tothi ya mũthia, na maromio ũthiũ nĩgetha matunyane indo ciene. Momĩte piu ta tothi ya mũthia, ona yakwa maguta ndĩrahakĩka, kwanjĩra ũkorwo igĩtwo birinji gacoka ĩkarutwo, yũmaga gũkĩra karamu gaka. Ndukanende kũma ta tothi ya mũthia ũgĩtunyana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Andũ nĩ mahatĩrĩirio magatunywo indo ciao, magatunywo indo cia aciari ao. Ona ũthiaga mawabici-inĩ ũgakoraga benefit cia mami wanyu itirĩ cioima, no nĩ ciarĩirwo. Cia baba wanyu itirĩ cioima. Kwĩ mbeca mũtarĩ mwarĩhwo na mũtũraga wabici-inĩ ĩyo, ũkerwo ũka rũciũ, rũciũ gĩũka bairo nĩ ĩrorire, ũka rũciũ bairo ĩkwa mũnene, ceki nĩ nyandĩke, mĩaka 5 ĩgathira. Ũkĩgeria kũbuata indo cia aciari aku, ũgĩcoka kũigua ĩhĩ
ithuĩ na tũtirarĩ wabici mam, tũtirarĩ wabici, nĩ hĩndĩ tũrathurirwo. Arĩa othe mararĩ ho nĩ marakuire tondũ nĩ maandĩko. Anyanya akuo thĩrĩa mũtunyanaga nao nĩ mekweherio na angĩ monje. Rĩu ningĩ ũkerwo ĩhĩ nĩ tũkũrora maũndũ macio tondũ rĩu ithuĩ andũ arĩa mararĩ wabici maratũtigĩire wabici maratathi matheri. Anyanya aku othe arĩa mũhinyanagĩrĩria nao vote. Bwana asifiwe sana. Meheragio othe nĩ Ngai na makuaga na ruo na indo ciao itinyitaga moko na tareke ngui ona mĩako yao ndĩkoragwo na riri wa Ngai. Mĩako ya andũ acio moraganaga nĩ tondũ wa mĩgũnda, ndĩkoragwo na riri wa Ngai. Ũthiĩ ũkarora mũndũ ageka kĩnyũmba gĩkĩ eciragia atĩ kĩnyũmba gĩakĩtwo na mũthanga no kĩroneka ta gĩthingĩtwo na mai ma ng'ombe, ũkona kĩinamĩte ũguo na gĩtirago. Itirĩ na riri wa Ngai indo icio. Ũkarora mũciĩ gwake ũtũnganaga na marimu ma ngari iria na iya me hau. Gĩko nĩkĩo gĩtongoragia andũ acio mĩciĩ tondũ gũtirĩ na riri wa Ngai na gũtirĩ na presence ya Ngai, nĩ tondũ wa ũtunyani. Ũgakoraga indo iria araka mĩgũnda arawarĩ nĩ indo icio araka agatigana nacio tondũ mbeca icio nĩ cia waganu, itimũheaga peace. Wahota gũkora ũngĩageka petrol station agathiaga kũgũra macini ngũrũ iria cia kũhiũria ũguo na ndũrĩ me digito-inĩ tondũ mbeca icio nĩ iramũtururia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeko. Tigana na indo ciene tondũ gĩkuũ gĩaku ũkagucũrũrio ta ndigiri ũingĩo na kũu nja ya Jerusalemu na Juda na kũu. Ũrĩa ndigiri ĩgucũrũrũkagio gwĩgĩthi gũthikwo nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Atĩ agathikwo o ta ũrĩa ndigiri ĩthikagwo, amu nĩ kũgucũrũrio akagucũrũrio aikio na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya ihingo cia Jerusalemu. Reke gĩkĩ kĩmũndũ gĩkuĩ gĩthikwo gĩthenge, kĩmũndũ kĩũru, ikĩmũndũ matata gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora ona maturecera marĩa manaiya mbeca cia kanitha makuaga ikuũ njũru mũno. Mĩrimũ ĩrĩa ĩhothagwo kĩgongona-inĩ nĩyo makuaga makainũkia mũciĩ. Ũgakora nĩ arahinganire gũtũ kũmwe tondũ kwĩ mũtumia wokire kũruta igongona Ngai amũhingũre gũtũ gũkũ kwĩna njika, nawe ũkoya mbeca icio gaikia mũhuko ũgathiĩ gũthomithia mwana waku. Kwĩ mũndũ wokire kũruta igongona tondũ magũrũ make nĩ maraimba. Ũgakora mũtumia ake ndoimaga harĩa arĩ, nĩ arorire mũrimũ wa kũimba magũrũ, elephantiasis, tondũ indo iria waire nĩ cia Ngai. Cokia indo ciene ariũ na ithe witũ nĩgetha mũhonokio. Nĩ thakame ya Jesu Kristo ĩhonokanagia. Tani ũkarora andũ arĩa manaiya indo cia kanitha, maturecera, ma-chairman, ma-secretary, na rore nginya ciana ciao. Ta he ũmwe warutũrũrirwo nĩ nduthi barabara ĩ haha, nduthi ĩkiuma kũrĩa yumire yamũrutũrũrire harĩa handũ haraihu mũno, na hĩndĩ akoretwo magaya mũgao wa jioni, moimĩte kanitha-inĩ makagayana harambĩ mekĩte mũndũ ngirigana rĩa 75, akĩonja magũrũ na nĩ akanĩtio nĩ Ngai, akĩrwo eheranĩra na ngurubu ya andũ aya. Ũcio ũngĩ nake gwĩtuĩka atĩ agatathira nĩ kaihũru, nĩko agatathira nĩko appendix na Gĩkũyũ, nĩ njaragia Gĩkũyũ. Appendix ngwĩciria nĩko gatathira kaihũru, gagĩthiĩ kũrutwo gĩkuĩra kũu, ũyũ nake akĩonja magũrũ nĩ matinirio merĩ, guoko kũmwe nĩ gũtinio, rĩu atuĩka kĩgio nginya kũrĩ bamĩrĩ nĩ ũici wa ngiri igana rĩa 37.
Bwana asifiwe sana. Uroge nake utayite nyingi akiambia kunuka mwiri. Hario nuka haki nyaka gya kironda, hario nuka gaida thakagwo nake ario na rithe witu. Indo cia gaitindo cia guthakwo nacio. Indo cia wira muona tukiruta ni ndathime. No gikuwa na duro turesera kwanyu kanitha ukaiya thio coke indo iria wanaiya. Agikuwa na duro secretary wa kanitha ukaiya thio coke indo iria wanaiya. Tiga guturehera prayer request ya muruguo. Niwe baire. Nini nyonete ndina wira ucio. Bwana asifiwe sana. Ona ni kuri ugidonagia ndikana kana ni mayo ifu kana ni kafe godonagia DK Caves uria ni mbeca cia kanitha arire gicunje gia 10 etite muhunjia Ngai ni atuiguirire tha nigetha ndukagucururukie uguo ta ndigiri utegwo naku. Mago maya ni magayagwo ario na rithe witu. Na tondu mutiendaga kwirwo ma ni kuga hunjia ya nguga biu. Mago maya ni magayagwo. Ngai ndathakagwo nake. Ni ndirikanaga ni hari ungi waburukire kanitha. Kanitha ugiakwo. Kanitha wari munene muno. Na ni ari na marori make. Ugituika nari o thiini wa committee na matikirutanaga ngu andu acio ni wakimamenya. Ugituika tondu yokire committee ni ri na wina rori cia kuitha turi kagoto muthanga na mahiga niwe tukuhe. Na kuria marendia te mahiga marendia 4,000 guku tukwendia 8 kagoto karendia te 7,000 14,000 orori yahuragwo double na ciendagwo lori nyingi cia mahiga, lori nyingi cia kagoto, lori nyingi cia muthanga na ikihuthika cia tresera wa kanitha. We Ngai akinyumirira na mugambo munene thiu mukanie na nie ngiroka tene ngimero tanambirie guita indo ici ri ndukae kuongerera ona ciringi uria guko kiwanja murendia mwendie guo na market rate iria iho wendie yo oko ni 3,000 wendie 3,000 akijiri kai kuria andu matoe biashara Nairobi no tuokire kwirorera nyumba hihi yethire kwaja jetire rito ria kibandi gatagati na mbere yo jitaga muhunjie mutungatiri mwathani arogocwo no this time loud yake jitage thiri rito ria no gikona mundu ragwita rito ria kibandi gatagati ni mundu wa gutia yethire Nairobi no turokite kwirorera nyumba ithui turokite guthukuma na ni kuria ciringi ikuoneka muraithe witu na riu o hau mbeca uguo cie nyingi no guo gicunje gia 10 gikinene ngimuria muraithe witu oyure Ngai oyire Ngai ni Ngai uraira akigira tajeherera tondu wi muhunjia wakwa na ndingienda kurakara niwe tondu ithu ndiraga na mahiga na cuma na nima no endagia cuma we no cuma kuigirire yathikiririo kuu nikuo ndambiriirie mbara kundu kuritu no Ngai ni Ngai ngimwira muru wa ithe witu ndietigithiria gukwira riu ndiraruthiria ngona cuma ndiri hakuhi na nduri hakuhi na ihiga riu twi kanitha-ini tiga agikira agiciria nake secretary agiuka na ndukaheo ndumiriri cia maheni ndukaregerie kuheo ndumiriri tucenjie uria tugite ni ndironetio ni ukuheo ndumiriri cia maheni Bwana asifiwe sana
no ndakwira kirikia guita mahiga muka ni akuite na gatiga kana ka mieri 3 akirikia guita indo icio muka ni akuite na gatiga kana ka mieri 3 Ngai ndathakagwo nake kirigo riu mwathani ri ithe ni ndiakinyirie ndomereri akirira muno maithori maingi muno ayuka akijira na rikorwo ni ndaguthikiriirie na rikorwo ni ndaguthikiriirie ona to ugu barabara yake ndanda ndore giako nyumba kitene na muno gugituika ibara igio kihitukitwo nayo urio genake akikwira haha Roysambu ni road accident rema kiya Ngai witu ndanyururagio ario na reithe witu ageni athike Bwana asifiwe sana urehagira nginya mwana waku thina mwana innocent nduthukume mbeca ciaku muro na mwari wa ithe witu nduthukume mbia ciaku Ngai witu ni mwihokeku na to mwakua mathiko make matiathirwo nginya ni niguo ndonire haya ni kugucururukio ta ndigiri ni kugucururukio ta ndigiri ugateo na kuja itora wacha kusumbua watu wa Mungu Ngai witu ni mwihokeku anyanyaku othe makaninu aria muiyaga nao makeherio Bwana asifiwe sana makeherio magathira na Ngai agatigwo ari Ngai kamuraini ga 21 ithe to watho mondo hau ithe to watho mondo ucio riu ngari ciake ithatu igithira andikagwo ikanga tondu angona ndereba ndangenegerwo ngari ni kuinaina moko Ngai witu ni atuiguirire tha urehagiriria andu nginya matoima na murigo thina na ni kwaga kwihokeka tu ugitengerania no tonga ukugucururukio ta ndigiri uthii ugateo waga gwithara na waga kuigwa na waga kwiriga Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamuri-ini ga 21 hindi ria waikaraga ugaceire ni ndakwariirie no we ukijira atiri ndingietekera kuigwa we ukijira ndingietekera kuigwa ni maandiko ai ndingi kuigwa Nairobi tukire gwetha mbeca we katuokire kwirorera nyumba Nairobi na warora ukona na nima ona koni kwirorera nyumba umiroragira rimu ukahituka ni ndiokire kwirorera nyumba ndokite guthukuma okay tareke gwira my friend ni ndokite guthukuma menyerera ithukuma riu litikana tumio gucururukio ta ndigiri menyerera ithukuma riu litikana tumio reherere family yaku thina Bwana asifiwe sana atiriria wagaceire riria wari na hinya ri ungireherwo ndumiriri ya Ngai ndungĩigua ona wiriria wina hinya riria uraria na uranyua
ũngĩreherwo ndũmĩrĩri ya Ngai ndũngĩigua. Ni ngũcaga Ngai tondũ Ngai ena andũ makũrĩ andũ haha na mũndũ ũcio agathikĩrĩria koiga nĩ ndaigua na nĩ ngwathĩka. Ũkĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrehagwo ndũmĩrĩri rĩrĩa ũgacĩire. No ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ, no ti andũ aingĩ maciĩtĩkagĩra. Nĩkĩo maandĩko maroiga hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire nĩ ndakwarĩirie, no we ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua. Kũrũrĩra kiugo kĩu, ndingĩtĩkĩra kũigua. Mũtugo ũcio wa kwaga gwathĩkĩra uge wakwa nĩguo ũtũire naguo gwata o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Ngai nĩ atũteithie tweherie mũtugo wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai ndeithio naniĩ njeherie mũtugo ũrĩa hihi ndanakorwo naguo na ũrĩa ndũire naguo wa kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtugo ũcio wanakorwo naguo wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai kuma wĩ mũnyinyi, rũng'athio rũu ũkoragwo naruo Ngai witũ nĩ aruonete. Rũng'athio rũu ũkoragwo naruo Ngai witũ nĩ aruonete na nĩ rũkinyĩrĩire Ngai atĩ nĩ kuma wĩ mũnyinyi. Hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire nĩ ndakwarĩirie, no we ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa waikaraga wĩna hinya nĩ waragĩrio. Mũtugo ũcio wa kwaga gwathĩkĩra uge wakwa nĩguo ũtũire naguo gwata o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Onangĩ nĩ matwaragĩrwo ndũmĩrĩri makoiga na kaĩ nĩ ciũkaga ndũmĩrĩri nĩ ciũkaga nayo no ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ na weherie mũtugo ũcio wa kuma kĩhumo, wa kuma wĩ mwana atĩ we ndũiguaga ndũmĩrĩri cia Ngai, ona nĩ ũnyararaga hunjia nĩ ũmamenaga, ona ugaga hunjia no gũtũruma matũrumaga, no gũtũtema matũtemaga. Ũtemagwo nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Aya andũ no mbeca maretha, ahunjia no mbeca maretha. Haiya, ũrenda gũtũringithania na mũndũ ũcio watwĩrire atĩrĩrĩ atĩ tũtiokire kwĩrorera Nairobi? Niĩ ti mbeca ndĩretha, nĩ nĩyo ndĩretha. Tũgatũrania nayo kũrĩa Jerusalemu njerũ, na maandĩko manjĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ nyambe mathiĩ ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai. Ngai akĩona nĩ kwagĩrĩire andathime na ngirathi ĩno ndangĩaga kũndathima nayo. Ngai angĩona nĩ kwagĩrĩire andathime na gathimo gaka ndangĩaga kũndathima nako, ndamba kũmathia ũthiũ wa Ngai, ndamba kũmathia kiugo kĩa Ngai. Na ndarathimwo rĩ nako gakirathi rĩ tiga kũnegena, tiga kũigua ũiru. Ona ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho na uge na nĩma ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, atungataga Ngai. Bwana asifiwe sana. No ningĩ ndarathimwo na gakirathi ningĩ kwambĩrĩria ũiru. Aya hunjia no gũtunguha nĩ kũrĩa sadaka. Ũrenda tũrĩe kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũndũ mwega waku nĩ ũrĩkũ? Ũndũ waku mwega nĩ ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndwetĩkĩrire kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa wagacĩire. Rekei tũigue ndũmĩrĩri cia Ngai rĩu twĩna hinya.
tweherio ũru-inĩ ũyũ na mbara-inĩ ĩno to nĩ mbara nditũ to ti andũ aingĩ maiguaga ndũmĩrĩri ya Ngai rĩrĩa magacĩire. Ti andũ aingĩ maiguaga ndũmĩrĩri cia Ngai rĩrĩa marĩ na ruo, rĩrĩa mararĩa na maranyua sorry. Ti andũ aingĩ maiguaga ndũmĩrĩri cia Ngai rĩrĩa mena mbeca moko na mũhuko na bengi. Mũndũ wĩna ngari, ũrathiĩ gũtwarĩra mũndũ wĩna ngari nene ndũmĩrĩri ekũigua atĩa? Ũrathiĩ gũtwarĩra mũndũ wĩna maploti make ma gũkomborithia ndũmĩrĩri nĩ ekũigua kweli na nĩ arona mũcara wake nyũmba-inĩ? Ngai arotũma matũ maitũ maigue ndũmĩrĩri ciake rĩrĩa tũkũgacĩra na rĩrĩa tũgacĩire na tũkũgacĩra kwa indo. Ona rĩrĩa wĩna hinya wa mwĩrĩ, rĩrĩa ũrethukio ũguo keigua wĩ mũndũ kũrĩ, ona hĩndĩ ĩyo nĩ ũgacĩire na ũnyinyi waku, nĩ ũgacĩire na hinya wa mwĩrĩ. Igua ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, atĩ hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire nĩ ndakwarĩirie. Arĩ na ithe witũ, rĩu wĩna hinya-rĩ, nĩ ndakwarĩria ũigue ndũmĩrĩri ya Ngai, ũigue ndũmĩrĩri ya Jehova. Nowe ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua, ũkiuga ũrĩa thĩ ĩroiga, ndiraigua nĩ matũ niĩ, ndikũigua nĩ matũ. Na nĩ kũrĩ andũ marahũrana na kiugo gĩkĩ life. Nĩ kũrĩ andũ marahũrana na ũhoro ũyũ life. Na gũtirĩ ũndũ ũranyũrũrio ta kiugo kĩa Ngai. No ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnyũrũrĩrio ndũmĩrĩri ici na ndũgetigĩre kũmĩrekereria, ona yakorwo nĩ ya mũrata waku. Ndũgetigĩre kũmwĩra. Ona no ĩkorwo ĩtarĩ ndũmĩrĩri, ũheo word of knowledge ya kũmwarĩria na kũmũtara, aga kũigua nĩ hake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai kana nĩ mũracũnga mũkĩnyuaga cai? Kwanyu nĩ thaa cigana kũu ũrĩ? Nĩ thaa cigana bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ? Gũkũ gwitũ Kenya nĩ thinacara na ndagĩka 12 cia rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21 tũrorete gũthoma kamũra-inĩ ga 22. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkuo Ngai atwĩhokeire tũkorwo tũkĩaria mũgambo wake, tũkorwo tũkĩaria kiugo gĩake. Na ndũmĩrĩri ĩno nĩwamenya nĩ wamĩigua, ta rora wamĩigua thaa cigana kũu kwanyu, tondũ andũ aingĩ me haha matiĩtĩkagĩra kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai. Andũ aingĩ nĩ manyũrũragia uge wa Ngai, no nĩ rĩrĩa mũndũ agacĩire. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũndũ agacĩire nĩ anyũrũragia ndũmĩrĩri ya Ngai. Kwanja rĩrĩa wĩna hinya, ndũngĩigua andũ rĩu ndũiguaga nĩ matũ. Ndingĩigua na ndingĩtĩkĩra, nĩ maandĩko. Hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire nĩ ndakwarĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakwarĩirie. No we ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua. Bwana asifiwe sana. Mũtugo ũcio wa kwaga gwathĩkĩra uge wakwa nĩguo ũtũire naguo gwata o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Nĩ ũkũgarũrũka mwana wa ithe witũ kana ndũkũgarũrũka? Niĩ hakwa nĩ ngũgarũrũka.
ni hakwa ni gwitikia Ngai, ni hakwa ni gwamukira ndomereri cia Ngai, na gutiri kindu githiuranagio ta ndomereri ya Ngai mundu atekwenda kumeigua. Uno thia kumiario koiga hoi Ngai uyu ndangeigua, no riu gugika atia, no nginya ukinyie ndomereri. Maundu maya memeri kuingi ni mekwikika tukionagira, ni kuri andu tukuona makigucururukio ta ndigiri magithie guthikwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na ni kuri andu megukinyirio ndomereri no matiecigua tondu ni magaceire, no remi uyu mawambiriirie mari anyinyi, uremi uyu mawambiriirie mari anyinyi, ariu na reire witu. Ngai witu ni atuiguirire tha. He umwe ndathire kwira atiga guthurwo chairman wa kanitha. Ai akejira mararora indo, na ni kaingi na kaingi no ngiage guthurwo, na nima fiu fiu hindi yo ndingiathurirwo. Ciugo iria huthirire kehuthire cio kejira kaingi na kaingi ona mundu agithurwo ri ni mbeca iroragwo, na ni ngari iri kurarugamia riu teno yaku field ri ungiuka kuria gwitu ndungiheo giti nginya ona gia chairman wa Sunday school. Ngirigwo iri ndehire ndomereri kwindurika, ngimwira muro ithe witu tiga kuoya giti kiu gia chairman, ni ukunyaririria kanitha wa Ngai, ni ukunyaririria uge wa Ngai. Kejira kindu kingi maroraga githomo, na niyo ngoro ni uhoro wa leadership na counseling, ndina diploma. Ngimwira ici itiramakania, tiga uguo ngimwira ona kiro wina nyingi cia mwiri, ona kuraiha wi muraihu, utunguha wi mutungu, uguo kiuga wina kio kingirugama haria mbere ta chairman wa kanitha wathikirwo, no tigana na wira ucio. Akejira kiugo kia mwisho, uiru ndutongoragia, wivu yako ni baraka yangu. Ngimwira ndiri kindu ndirenda giaku, na ndiri undu ndirenda waku, no nikwendaga kugitira muciĩ waku, na nikwendaga kugitirithia kanitha wa Ngai. Agitheka. Bwana asifiwe sana. Tondu ndamenyete ndekinyia andu a Ngai, tondu uguo niguo iguru rianjirite ndimwire. Ndakwira ni agithurirwo, na tondu ni hindi ria agaceire ri, no uremi wake no ndiwe kuma ri munyinyi ri, kanitha wa Ngai ukiambiriria mathina hau, ndikugweta ni uriku tondu andu aingi ni mekuumenya. Ambiririe kwaga na atumia na raini, gicoka nake vice chairman agicoka gwake muciĩ ukiamba ugithira wake, nake akenina ria ninire, ugiuka kihuhukanio, mawira magithira hindi ya COVID, maundu magithuka. Umuthi no andikirwo mundu wa kuhaka rangi kundu, ungiigua uge wa Ngai no wathikire, Ngai ni akunyitagirira, Ngai ni akumenyagirira. Bwana asifiwe sana.
Hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgaceire nĩ ndakwarĩirie, no we ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua. Itũmi iria tũheanaga, niĩ nĩ wamenya ndĩ mũndũ mũthomu, niĩ ndĩ mũndũ ũhana, niĩ njĩkaga. Nĩ ũĩ ndĩrarorire ndĩrona nĩ ngũmwĩra mũtikanegũthe gĩthũri nĩ maruta mwanaruta. Mũtikanegũthe gĩthũri nĩ magongona mwanaruta. Na kũrĩa twanegũtha gĩthũri Ngai tũtekũmenya, Ngai ũtũrekere. Kũrĩa twanegana na kũrĩa twanegoca, Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũkũigua igue na anyite. Ndũkanegũthe gĩthũri nĩ wĩra wothe wanaruta. Na ithaa-inĩ rĩrĩ hau ũranjiguĩra ũhoro ũcio ũigue na ũnyite. Ndũkanegũthe gĩthũri nĩ mũtumia wa ndigwa wanateithia. Ndũkanegũthe gĩthũri nĩ mwana wanahe irio. Ndũkanegũthe gĩthũri nĩ mũndũ wanahumba nguo. Cokagĩria Ngai ngatho, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ wahotithirie gwĩka wega. Nyongerera ũndũ ũngĩ mwega ngwĩka. Nĩ thengio nĩ wahotithirie kũnyitĩrĩra mũtumia wa ndigwa, nyongerera ũngĩ moko-inĩ makwa ndĩmũteithie. Ũrĩa ũkwenda ndĩmũteithie, ndũma kũndũ kũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ thengio nĩ ndathomithirie mwana ũmwe, tiga gũtũũra nake. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ na ngiuga nĩ ngũthomithia mwana ũcio wa ndigwa ndiecirĩtie nĩ ngũhota, no nĩ wahotithirie. Nyongerera mwana ũngĩ nĩgetha wĩra ũthereme. No twegana wendo na ũhoro wa gũthomithia ciana icio kinyaga hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Tukĩingĩra kamũra-inĩ ga 22 rĩ, tareke twambe tũigue rwĩmbo, nyambe nyue tũmaĩ tũngĩ, thiĩ ngĩre tũmaĩ tũngĩ njũke njĩkĩre haha nyue. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22 na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũhoro wa kwĩgũtha gĩthũri nĩ wĩra ũrĩa twanaruta. Ngai arandeithagia ũhoro wa gũtigana naguo nĩgetha tũrute wĩra ũngĩ mũingĩ. Ithe tũtiraiguire Irona Johana akĩrwo okĩre arathe rĩngĩ. Bwana asifiwe sana, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kana muikare, ikorai mato, kana muhige.
ukite ukaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene nemerire akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwenye uvaliria matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene
aremi igua ikana muikare no gutire watho ukite mweru ukuma iguru tiga uria mweriru. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 22 na turanyitanira nawe mahoini ma rucini turi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na turi thiini wa ibuku ria Jeremia 22 na nituthiite wega nituthomete wega riu turi thiini wa kamuraini ga 22 atiriri arithi aku othe makahurutwo ni ruhuho onao anyanya aku matahwo titheru hindi ni guconoka ugaconoka ona uconorithio ni undu wa waganu waku wothe. Itajiragia atiriri ni undu wa korona rugano rwa mundu uria ri niwe wandikite ng'ania na ng'ania na ng'ania. Mundu uria ri niwe wari mwene kiganda fulani. Waganu niguo gutuma Ngai witu atuconorithie. Reke itume waganu-ini ari na ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Arithia kuothe ni kuhurutwo makahurutwo ni ruhuho. Manyaganio amwe ruguru aria ngeitherero no tigithukanio nao. No tigithukanio nao. He handu twathire na my cousin umwe Moses Karanja Shodha tuikarite thi handu guo tugiciria tukiria kanyama. Family itu ni endete tunyama muno. Hagioka muthuri mutungu mweru agikara hau akiambiria gutuhe rugano agitwira ni wona haha muri ni nie ndendirie ni wona kuria guothe ndandikite andu aingi muno andu ta 20 marithagia mburi na ng'ombe miaka ya 70s hindu aratuhe uhoro wa area ino ya Marurui kuu guothe. Konari ndari na migunda ika nyingi muno nikuo kwagiragwo ndegwa ni andu akabete. Agitwira ona nyama ino murare ndari ya kilo 2. Maikazi ni akimuria atiriri toni ndakiroraga kiona no muthuri mukuru onake no mundu ni megutwarana rugano ru uratuhenirwo aki. Ni rugano rwaki watuhe na thaa ici iri rugututeithia atia. Ngwenda kumumenyithia uguo mumenye ni ndari mwene Marurui yothe ni ndari mwene witagwo Thome iguothe. Mburi ciakwa nicio ciariaga kuo agituhe uhoro wa thuri akuru andu ta hingari na andu ta Kinyatari mburi ri twariaga nao gugithia atia muthe. Ndahikirie mukabira munyinyi kungira no ndakimugwetire ritwa. Ni ndekorire ndija ya migunda ndekorire anga ni yendirio anga ni gwathire atia. Ndacokire kwa maitu mucii riu na ndiretetwo ni mwanake wakwa wikaraga haha Marurui akomborete kanyumba haha thikũ ka 3,000 ndimwiraga guku kwari gwakwa guku komborete kamwiraga batiga ng'ano ici ukoragwo nacio. Rwari rugano rwa muthenya ucio arithia kuothe makahurutwo ni ruhuho onao anyanya aku matahwo titheru hindi iyo ni guconoka ugaconoka ona uconorithio ni undu wa waganu waku wothe.
Ngai turekere mawihie na mawaganu maitu nigetha tutikanoigage ni wiguaga bandi cietagwo na ciarĩ citũ nĩ ũgwati ũtonga ũrĩa Ngai egũtũhe ndũgũthenga moko-inĩ maitũ tondũ tũtikũhanda itina-inĩ cia waganu ũtonga ũrĩa Ngai egũtũhe tũtikũhanda moko-inĩ ma waganu nigetha ũkinyĩre rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai ndagatũhurunjĩre arĩithi a mbũri citũ nĩ tondũ wa waganu witũ na kũrĩa twanagana tũkerigwo ũgatũhurunjĩra arĩithi a mbũri. Ngai tũrekere tondũ wĩtagwo Ngai. Mĩaka ĩrĩa ũikarĩte bũrũri-inĩ ũcio ũikarĩte ndũkanareke Ngai akũhurunjĩre hinya waku ũkainũka gũkũ wĩ mũthĩni, ũkainũka gũkũ wĩ mũthĩni. Wakinya gũkũ andũ moranagia atĩ akoragwo kũ bũrũri ũyũ wa thũngũ aikarire mĩaka igana? Mĩaka 40 ngũkuonia hau matikanoiga kĩrĩa nyũkwa mĩaka nyũkwa tondũ nĩguo andũ mendete kwaria ũru. Mĩaka 40 ngwĩka atĩa? Ngũkuonia 40 na rokiria tarĩ kata thũkũmaga kayeka gate na mbeca ciake. Nĩ kũhurunjwo ũrĩithi waku, nĩ kũhurunjwo nĩ tondũ wa waganu. Hinya waku nĩ kũhurunjwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa mehia. Na gũkena na kũrathimwo nĩwe ũraigua na ũkamenya. Umage bũrũri wa ũgeni ta mũndũ woima njera. Ona mũndũ woima njera matikĩheagwo ndururu mũthenya. Nderirwo nĩ ndururu kana nĩ 10 ndiũĩ kana nĩ ciongereirwo, ndiũĩ kana nĩ mongereirwo mĩcara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũnyinyi waku ũgĩtĩkĩra kũhurunjĩrwo nĩ waganu, mbeca ciaku ũgĩtĩkĩra kũhurunjĩrwo nĩ waganu, ũkĩhana ta kĩonje na warĩ mũndũ mũgima atĩ no ũheirwo to cionje nĩ cikĩheagwo na ti ciothe. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũhurunjĩrwo wĩthĩ waku nĩ tondũ wa waganu. Ndũgetĩkĩre kũhurunjĩrwo indo ciaku nĩ tondũ wa waganu. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai agũteithie ndũkanoime itũũra rĩu ũrĩ kana state ĩyo ũrĩ moko matheri. Gĩa na indo ciaku cia gũkarĩ ũkũrũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkũhurunjĩrwo indo ici nĩ tondũ wa waganu. Ũkũhurunjĩrwo indo ici nĩ tondũ wa mehia. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũkũrũ-inĩ waku handũ ha gũcokanĩrĩria kamirioni gaku ũrĩage kahora ũrambĩrĩria kũhana ta mũhoi. Menyerera. Na kũrĩa wanahĩtia no kaiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai ihinda rĩngĩ ĩra Ngai nĩ thengiũ. No rute igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ũmwĩre ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru mĩaka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ na kanyamũ ga kũrĩa na ndarũthĩrĩria ndeka mathabu. Ona ingĩikara mĩaka ĩngĩ ta ĩrĩa ndĩ nayo, indo cia kũrĩa ndĩ nacio ĩra Ngai nĩ thengiũ. No ti kuonja rĩrĩa ũkũrire. Atĩrĩrĩ, arĩithi aku othe makahurutwo nĩ rũhuho, onao anyanya aku matahwo. Ti itherũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũconoka ũgaconoka, ona ũconorithio nĩ ũndũ wa waganu waku wothe. He mũthuri warĩ kana DC kana DO, na hĩndĩ yake nĩ anyariririe andũ mũno. Mũthuri mũkũrũ nĩ hĩndĩ ĩno ya Kenyatta rĩu mbere ĩyo kũraihu.
ni anyariririe andu muno ukuru-ini wake ni athia andu tondu mbeũ iria ahandire ni ya kunuha, mbeũ iria ahandire ni ya kuraga. Bwana asifiwe sana. Akihurunjirwo ariithi ake, akihurunjirwo hinya wake, aragia githungu akomete ona na miaka 96 no aheirwo irio ni andu aitura. Akoraga indo ciathire kwa kuiganira ha, ndarĩire raha cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atuteithie tutikahurunjirwo unyinyi witu, tutikanae guconoka rucio. Alafu niwamenya ndika ni umenyaga riria umite wira-ini niguo ritwa riaku rirumaga. Tarigihitia nyume wira-ini wa bishop niguo ritwa rirumaga bishop, na ndio nduhana na ndutari ni uhurunjirwo hinya waku. Riria waritaya kuma warimu-ini niguo mwarimu ritwa rirumaga muno. Mwarimu niguo witagwo Teacher Grace. Teacher Grace Roman na hindio niguo ritaire. Ukarigo kaya ndoya moi ndari mwarimu. Ndugetikire kuhurunjirwo withi waku ni saitani. Ndugetikire kuhurunjirwo withi waku thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuthaithe Ngai tutigane na njira cia waganu, tutikae kuhurunjirwo ariithi aitu. Bwana asifiwe sana. Waganu niguo gutuma uhurunjirwo irio ciaku cie moko-ini. Waganu niguo gutuma uhurunjirwo mahiũ maku. Ndikaya nĩ twanyita ũhoro ũcio ari na rithe witũ. Nĩ ũndũ wa waganu waku ũconorithio. Ngai ndũkae gũtũconorithia nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twahera. Ona kũrĩa twĩkĩte maũndũ me magigi Ngai ũtũrekere. Ona ni kũrĩa njĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia Ngai ũnjohere. Ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũconorithio. Ona we ndũgũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũconorithio. Ona ni ndigũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũconorithio. Ngai tũrekere tondũ nĩ tũigua kiugo gĩaku. Na rĩrĩa tũtaroĩ tũtiroragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Lefo-ini uri ukinyitio ni Ngai. Menyerera ndukae kuhurunjirwo ariithi aku, ndukae kuhurunjirwo indo ciaku, ndukae kuhurunjirwo mahiũ maku ni tondu wa waganu. Rugama wega kiugo-ini kia Ngai. Na niĩ ndugame wega kiugo-ini kia Ngai. Kahinya karia ndinako kagocithie Ngai. Mwiri uyu ugocithie Ngai. Meciria makwa mateithie Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ona we teithia Ngai. Ni uhoro wiruo muno ukihurunjirwo hinya waku. Kana nduonaga andu itũra-ini andu wiragwo ati mundu uria ri ari mbeca arafu agika atia muthuri uria ri. Waganu niguo gutuma tuhurunjirwo mahiũ maitũ ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atuteithie. Kwaga kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo niguo gutuma hinya witũ ũhurunjwo. Ngai tũririkane. Na nĩho tũkoraga rĩngĩ athuri nĩ makũra mũno nĩ mathinĩkanio. Atumia nĩ makũra mũno nĩ mathinĩkanio.
na guku Kenya tutikire turagikinya level-ini iyo iguru muno ta mabũrũri ma nanja gucokanĩrĩria kũrũ. Arĩa nao maracokanĩrĩria kũrũ guku Kenya maranyua nginya thakame yao. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Na gũkũ ngĩigua mami wanyu nĩ aratwarwo nyũmba-inĩ ya akũrũ kana baba wanyu, wonekaga ta wĩremetwo, no koneka ta ũtehotete, wonekaga ũndũ upside down. Ngai witũ arotũteithia, no tũgũkũra. Kamũraini ga 23 karoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya mũtũraga Lebanoni, o inyuĩ mwakaga tũnyũmba twanyu mĩtarakwa-inĩ, kaĩ mũgatuĩka a gũcakaĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũkagwatwo nĩ ruo ta rwa kũrũmwo o ta rwa mũndũ wa nja ũkũrũmwo-ĩ. Tareke njokere rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya mũtũraga Lebanoni, o inyuĩ mwakaga tũnyũmba twanyu twa mĩtarakwa-inĩ, kaĩ mũgatuĩka a gũcakaĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũkagwatwo nĩ ruo ta rwa kũrũmwo, o ruo ta rwa mũndũ wa nja ũkũrũmwo-ĩ. Kaĩ mũgatuĩka a gũcakaĩrwo andũ a Ngai. Ngai ndũkanareke. Haha nĩ tũkũbatara kũgĩa na ihoya special, no hoere mĩaka nginya ya ũkũrũ-inĩ waku. Ta njiguaga mũtumia wakwa Reverend Lecho akiuga, Ngai ndagũthaitha nginya na ũkũrũ-inĩ wakwa ndũkanareke nyume magego, ndũkanareke njũre maitho na magwo nĩ gũthoma kiugo gĩaku. Ũguo-rĩ, ndũkahurunjĩrwo maitho, ndũkahurunjĩrwo magego, ndũkahurunjĩrwo ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndũkanaikare na ruo ta rwa mũndũ mũkokũrũmwo, tondũ nĩ ũhurunjĩirwo wĩthe waku. Ũkũrũ waku nĩ wonje wonekana, na njigua mũgĩkũigaga atĩ ũnyinyi ũrĩaga wĩthĩ. Wĩthĩ waku ũhurunjwo nĩ tondũ wa mawaganu maku, ũguo ũkũrũ waku ũgakorwo arĩ wonje. Na kĩonje nĩkĩo gĩgĩteithagio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũtuga na ũtugi wake, tũtigakũrĩ ũkũrũ wa ruo wa wonje handũ ha ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndi kana nĩ tũratwarana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ wecirie ũhoro wa ũkũrũ waku, ũkĩra Ngai nyitagĩrĩra ũkũrũ-inĩ wakwa. Daudi oigire atĩ kuma rĩrĩa arĩ mwana nginya rĩrĩa akũrire arutaga ũira. Ndi ndona mũndũ mwĩhoki Jehova tarora kwĩhoka Ngai atiganĩirie ahoyage gĩa kũrĩa ona ũkũrũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrĩa twĩna ona nĩtũbatiĩ kũmĩrutĩra magongona. Ngai tũrorete mĩaka-inĩ ya ũkũrũ, ndũkanareke tũthĩnĩke, twahotha mĩaka itũ yothe moko-inĩ maku. Twahanda mbeũ ĩkũmera ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro ũyũ nĩtũkũwĩciria na njĩra ya wariĩ, Roho wa Ngai atwĩtĩkĩria na atũruta maũndũ me thĩinĩ, tondũ ndũrĩ weciria ũhoro wa ũkũrũ waku ũkĩhurunjĩrwo indo ciaku ũkũrũ-inĩ. Githĩ nduona maandĩko moiga atĩ rĩrĩa mũndũ athiĩ kũigananĩria matukũ agĩciria nĩ kũrĩa na kũnyua goka akeherio, ũyũ nake rĩrĩa athiĩ kũigananĩria matukũ akonja agatuĩka kĩonje gĩa kũheo. Ngai nĩ akũririkane na ndirikane tume waganu-inĩ nĩgetha tũtikahurunjĩrwo wĩthĩ witũ, indo citũ iria tũretha, arĩa twĩnao matigatuĩke a kũhurunjwo, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, no hau nĩ ndamba ndekĩra star. Jehova egũkiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo-rĩ, we Jekonia,
wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda. Muthamaki wa Juda, ona ungikorwo utarie ota gicuhi kia ruri rwakwa gikiritwo guoko kwa urio ri, no kuruta ingikiruta ho. Jehova ni murakaru. Gicuhi ni uhonokio. Bwana asifiwe sana. Tareke tuheo rwimbo gicunji kiho kenda gitaririo ri, nigetha riri ari na reithe witu tutaukwo ni uhoro wa gicunji giki, tondu gicunji kiho kina gitaririo gi thiini muno. Tubatie ni kumenya, tubatie ni gutaukwo, na tubatie ni kuigua uria roho wa Ngai aratwariria. Uguo waganu ri na njira nguhi ri, wonyinyi waku ri niguo tumaga wonje okoro-ini, niguo tumaga wonje matuko-ini maku ma kurigiriria, niguo tumaga wone thina matuko-ini maku ma thutha. Mandiko maroiga ungikorwo utarie ota gicuhi kia Jehoiakimu, gicuhi kia ruri rwakwa gikiritwo guoko gwakwa kwa urio ri, no kuruta ingikiruta ho. Ono ungikorwo uhanite gicuhi giakwa tondu ni urumirwo ari na rithe witu. Ini muĩ mawaganu mamwe tuhandaga nimo marehage thina micii-ini. Ngai turekere. Na tondu thakame yaku yathambia ni thambagia na igatheria, Ngai tuiguirire tha. Tondu hinya waku ni muingi Ngai wa iguru, turirikane ni tondu ni uri tha. Kuria tukwihiirio nyinyi-ini witu, tondu hinya witu muingi tuhandite waganu-ini, unyinyi witu muingi tuhandite waganu-ini. Na wiyuge unyinyi wakwa muingi ndi uhandite waganu-ini, unyinyi wakwa munene uthiite na gicunji kia waganu. Ngai ndekera tondu ndiroi. Unyinyi wakwa muingi wi umaraya-ini, withi wakwa muingi wi uici-ini, withi wakwa muingi uri uhoi-ini wa mihianano, na withi wa andu aingi urire umaraya-ini. Ngai tuiguirire tha no turekere. Ngai njiguirira tha na undekere, tondu withi wakwa ni urire kundu gutari na kiguni. Wanake wakwa ni urire kundu gutari na kiguni. Uiritu wakwa ni urire, withi wa uiritu wakwa ni urire kundu gutari na kiguni. Ngai witu ni atuteithie, na Ngai witu atuhotanire ari na rithe witu. Na thayu no tugi wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Ngai atwarane na ithuĩ maundu-ini mothe, na Ngai aririkane kuria twanahitia withe-ini witu. Ngai aturekere kuria twanahanda mbeu itagĩrĩire. Ngai aturekere. Ko taramenya withe-ini waku niguo teaga ciana, withe-ini waku niguo teaga atumia, niguo teaga athuri, withe-ini waku niguo wanangaga muno. No koraga withe-ini ucio waku, Bwana asifiwe sana, niguo wahura mbeu nyingi muno itagĩrĩirwo ni tondu ni withi. Rucio kũrũ-ini waku ni ukarĩra, niguo mandiko maroiga. Ngai ni atuiguirire tha, Ngai ni aturirikane. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuhotanire tondu withe-ini witu tutihandite uthingu na utheru, tutihandite maundu magĩrĩire, tutihandite maundu ma kũgocithia Ngai. Withe-ini ucio waku waganu-ini niguo waciarire kimundu gikuhana no gigite, niguo waciarire muiritu ukuhana no kimute. Ni Ngai atuiguirire tha tondu ni ndiui na ni wiyui. Ni Ngai atuhonokie na tuthare. Teke tuheo rwimbo rũu gicunji kiho kina gitaririo. Twenyure ngoro, kiundu akira uje
tũthaithũrana nginya mũthia tũrabe mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mwĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio